Ihenya ria kuhitahitana giturwa kia umbunge thiini wa gicigo kia Kibra no rithiete na mbere kuhanyukwo kuria atongoria matiganite mathiete na mbere kuhurira ndebe andu aria marona tari wagiriru makiria kuihuri ithenya riria riatigirwo ni kinoko thuria wahurukire thutha wa ndwari ya kansa. Umuthi kanitha-ini wa ACK mwena wa Kibra nikuo gikundi kimwe gia atongoria ODM umwe na Jubilee maguire kuhurira ndebe Imran Okoth ni urahuranira giturwa giki na tigiti wa kiama kia ODM. Umwe wa atongoria yari Maina Kamanda uria ukinyiririe githurano giki kinini igakorwo ari gatagati gake na munini wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto guthima na hinya. Roho ya Uhuru Kenyatta hako hapo. Roho ya Uhuru Muigai Kenyatta haiko na huyo mtu anaitwa ati ni wa Jubilee. Roho ya Uhuru Kenyatta iko na Imran Okoth ambayo yuko hapa. Atongoria matiganite ya kiama kia Jubilee makoretwo makihinyiriria no mwaka Kamanda aigatwo kuma kiama-ini giki na tunyukithio giturwa giake kumana na ikinya riake ria kuonia mugongo atongoria kiama na ria meriga gucagura McDonald Mariga kurirukia federa ya kiama kia Jubilee no kuringana nake mari mahitia kiama kia Jubilee kurugamia mundu Kibra. Hii ndio boma ya Raila Amolo Odinga hapa Kibra. Kama sisi tuna haja na handshake, hakuna haja ya candidate wa Jubilee hapa. Na kama kuna mtu wa Jubilee hapa, roho ya Uhuru Kenyatta hako hapo. Munini wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni mwe wari makoretwo makihinyiriria atongoria Jubilee kunyitirira Mariga na gutigira ni yuki hotani no amwe atongoria matikoretwo makioya undu uyu na njira huthu. Ndamuthaitha aciari aitu a maitu airetu tani tunengere Imran ni undu wa ciana icio, ni undu wa ciana icio, ti ni undu witu, no ciana icio athomithagia. Kiuria gia kana Kamanda udumwe na atongoria geremeranire kunyita Imran Okoth baru udumwe na haho ya kana Jubilee kurugamia mundu guku Kibra kuhota guthigithia ngeithi gatagati ka mutongoria wa bururi na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni mundu makoretwo makiyumiria na njira nene. Zak Goge ni mutaramu wa mundu makiuteti na ni aratumurikira maundu maya meri. Ruto no oronire ati reke nyingire guku tuthimane nao na Raila na hakorwo president weri ndari na thina na Mariga na ndari na thina na Imran orio gekate orio kaingira ni undu wa handshake ino yokire. Maina Kamanda ndagikio nja ni Jubilee uhoro wa nomination tondu ni mamubataire ni undu wa Nairobi. Tariki 7 mweri wa 11 ni gugithurano giki gia Kibra gigatafanio na noguo ngano na thawani gatigithukanio thiini wa kihitahitano giki kiria kiguciriirie ahuraniri kihiri. Girifotera Kameme TV retore kwa neno gari wa Kamau.